Na hapa hizi ni ngapi? Kama sita. Karibu sana, coaches, tuambie majina zako vizuri sana na tuambie nyinyi ni akina nani. Tunaona the other side of the studio kuna kitu inaendelea, itakuwa inaendelea na wasichana wetu. Kuna Maina na kuna Elegwa. Majina zako na tuambie nyinyi ni akina nani. Kwa majina naitwa Boniface Ngari Okalo. Sisi ni wana Kenpo. Tuna practice ile mchezo wa karate ambao unaitwa Kenpo. Origin yake ni USA. Iliweza kukuja hapa Kenya, iliweza kuwa introduced 1996 by Amerika mmoja anaitwa Grandmaster Ra. Kwa hivyo imeweza kukua around for like 22 years na tumeweza kujiendeleza nayo sana. Ni mchezo wa kisasa kwa sababu kuna mchezo za karate mingi, lakini yetu ndio ya kisasa sababu imekuwa dynamic, imechange na society vile society imechange attacks, the way of violence imeweza kubadilika. Kwa hivyo pia sisi tumeweza ku make sure that hizo zote tumezishughulikia. Kila aina ya pengine kuweza kushambuliwa tumeweza kuiweka ndani na tukaishughulikia. Naam. Na naona ni mchanganyiko wa aina mingi za, kuna taekwondo, kuna techniques za taekwondo, kuna za karate, kuna za kickboxing vile. Unaweza tuambia Kenpo karate ni mchanganyiko ya games kama ngapi hivi? Kwa hakika vile nimeeleza kwanza ni mchezo ambao umeweza kuchanganya vitu mingi kwa sababu ni mchezo wa kisasa na tumeweza kuchukua ujuzi fulani kutoka kwa arts zingine za kitambo kama jiu-jitsu, traditional karate, kickboxing, ground fighting, standing fight, a bit of wrestling, alafu kuna throws, kuweza kujua mtu akikushambulia pengine vile utamtoa chini na uweze kumrusha bila pengine hata kumpiga, weaponry, mtu pengine anakushambulia na rungu, kisu, hiyo yote tumeweza kuichanganya kwa sababu tumechukua skill mingi kutoka kwa michezo zingine. Kwa hivyo mchezo wetu ni, it's very rich actually in skill kwa sababu ya kukuwa modern. Yes. Na coaches, Boniface, ukiangalia vizuri sana tumeweza kuona hii mchezo imeanza na kuanzia na competitions. Tukiongea kwa simu unaniambia sijui niko competition mahali, niko competition mahali. Hawa wachezaji wako wana take part in which competitions? Tumeweza kuwa na haswa kama upande wa karate wana dada walikuwa hesitant kidogo kuingia ndani, lakini kwa sasa hivi wameweza kuingia wakaona ni mchezo wa kufurahisha na hata hawa wameweza kucheza mchezo kadhaa. Ni one last na alikuwa champ wa last year kwa tournament ya Kenya mzima Kenpo na mwingine ni mwaka huu. Kwa hivyo hao wote vile wanaona hivyo ni champions, wameweza kushiriki na kila wakati skill yao imeweza kuimprove kwa sababu ukishiriki kwenye mchezo unapata zile challenges zenye zinafanya unaenda una re-strategize, una train vizuri na skill yako inazidi kuenda juu. Naona wako na moves mingi sana kwanza yenye wamefanya sasa hivi wako na so many moves. Labda coaches ukaweza tuelezea vizuri sana ni kwamba Kenpo before mtu akuwe professional iko na stages ngapi? Iko na stages saba. Stage ya kwanza ni ile kuanza, ile ukisha enroll unaenda ile first level yenye unafundishwa elementary skills, those are basics. Unafundishwa aina ya ngumi, aina ya mateke, jinsi ya kujizuia. Hiyo ni tunaita basics, ile zenye uwezi, you cannot break them down. And then after that, ukitoka hapo unaenda level 2 yenye ni yellow belt. Unakuwa introduce sasa kwa technique za self defense na basic forms ama katas ni Naweza sema ni njia ambayo vitu ambazo tunazicreate kwa sababu one ya entertainment. Unaweza ifanya tu watu watazame na wafurahie. Exactly, kwa sababu ukiangalia venye wanafanya, naweza kuwaita kwa harusi hivi, naweza kuwaita kwa sherehe hivi, wakuja wa perform, watu waweze kufurahi. Kwa hivyo Kenpo Karate, besides kwenda kwa yenye competitions and other things, the beauty of it, unaweza pia itumia kama entertainment. Yes, that is very true. Unaweza itumia kama entertainment. Kwa sababu iko na hizo forms ama kata zenye unatumia, watu wanatazama, inakuwa mzuri. Hata skill, wakati mtu amepractice na anajua control, anajua hata gonga ama umize mwenzake, inakuwa ni vizuri. Ukitazama zinapofanywa, it's very actually entertaining. Yes. Na mlianza Kenpo Karate mlianza mwaka gani? Sasa hivi iko na how many years, na maybe your future plans as Kenpo? Kama mimi kwa binafsi nilianza Kenpo Karate the year 2000. Nimeifanya for the last 18 years. Nikafuzu, nikaweza kuanza kuwa mwalimu the year 2005. That is 5 years along the line. And then hiyo nikaanza kufundisha wakati huo mtaa wa Kaloleni. Nikatoka Kaloleni nikakuja town CBD 2009. So from 2009 tumekuwa around town tukijaribu, pengine tunaona ni ujuzi mzuri wenye inafaa isambazwe kwa kila mtu na isikuwe ati eneo fulani peke yake hao ndio wanafanya, sababu ilikuwa imewachwa kwa one watu wa Eastlands mostly ndio walikuwa wanafanya, lakini saa hizi tunajaribu spread kwa institutions, primary schools, secondary, tertiary institutions, colleges zote. Tunahakikisha huu mchezo unafundishwa huko kwa sababu one, inakupatia nidhamu, inakupatia nidhamu, and then it is so much engaging and challenging, inakupatia hiyo focus. So ni mchezo mzuri sana yenye hakika ukikusudia kufanya, one, utakuwa na benefits mingi sana. Kuna jamaa anauliza hapa, hii kitu mimi nikifunzwa, kusema ukweli nitacharaza watu sana mitaani. By the way nitakuwa more fire. Ametumia hiyo jina, atakuwa more fire. Na labda kwa kifupi tu, kama wachezaji wako na discipline gani kujua kwamba hawezi chapana? Tumepatana nao pale nje, wako sawa. Mimi sikuwa nadhani ni wachezaji, lakini ambapo wakati wamechange, everything has changed. Unapoanza mchezo, kwa hakika unakuwa na zile cheche kila wakati, unafikiria kujaribu huo ujuzi ambao umejifunza. Lakini unapoanza the first like 2 months to 3 months, but unajaribu kuelekezwa na ule mkufunzi, anakuambia usitumie, usiabuse hii skill umefundishwa, usijaribu, usifanye nini. And as time goes by unapata hiyo discipline kujua whatever skill you have ni skill ya yako binafsi, ya pengine itaweza tu unaweza itumia pengine kujitetea kama umeshambuliwa ama kuipass down kwa rafiki yule mtu uko close naye, au ujue wakati anaposhambuliwa, kama wewe haupo, ataweza kujitoa. Haya, coaches, Yes. Niambie this year mko na which activities as Kenpo, mko na which championships ama any competition in the near future? Already the last championship tumekuwa nayo May. The last tumekuwa nayo May, but tuko na ingine Oktoba, Mombasa, yenye itakuwa all style, haitakuwa hata Kenpo peke yake, itakuwa mchezo wa karate style zote. Watu watakuja pamoja na wataweza kucheza, na kwa sababu mimi tayari niko na champions wenye watakuwa na defend, lazima niwaandae vizuri wakaweze kushiriki. Yeah. Sasa tuseme kwamba Kenpo Karate, how long does it take me, mimi kama Geshimo, msee kama Chamo, msee kama Viki, msee kama Melanin, how long does it take us kuweza kukua nini? Kuweza Kukua professionals. Kukuwa professional kwa hakika inachukua muda, kwa sababu apart from kujua tu ati ni skill ama ni nini, ina mpangilio, iko na syllabus, ni masomo kabisa. Vile unavyoenda chuo kikuu kusoma, inakuwa ni hivyo kabisa. Kuna mpangilio, utafanya hii na hii na hii na hii, kwa sababu kwa hivyo the minimum time you can take Kukuwa black belt, na black belt ndio unaweza sema sasa amefika kiwango ya kukuwa mwalimu ama sasa ameweza kujua mchezo wa karate. Inachukua the minimum, hata ukuwe sharp aje, ni 3 years. Miaka 3. Sawa sawa, tutavuka the other side, but kwa kidogo tu, coaches, one last question maybe. Kuna jamaa kwa hapa jetagwo Jemo, andũ aya monekaga ko na kĩrathi gĩthiaga kwa ihinda rĩigana atĩa? I think anauliza mnaweza patikana wapi na classes zenu, the timings. Okay, tunapatikana CBD town, Mfangano Street. Building inaitwa Terry House, kwa opposite Sianda Shopping Mall. So ukifika tu Mfangano, junction ya Mfangano na Ronald Ngala, ukiangalia mbele hivi utaona signboard. Utaona hiyo jina Nairobi Kenpo Karate. So utaingia tuko first floor na utakaribishwa sana, utaanza classes. Classes ziko, tunaanza mapema saa 11:30 asubuhi. First class inaisha saa 1, alafu kuna second class saa 1 tu saa 3. Alafu kuna evening class yenye inaanza saa 1 hadi saa 2:30 usiku. During the day tuko na gym na training program za weight loss, toning na tummy trimming. Ukitaka pengine kushughulikia mambo ya pengine kupunguza kitambi kidogo, shape mwili, hiyo pia tuko nayo, but during the day, during the day. Aya, kuna jamaa kwa hapa ni DJ Karis, by the way ni our DJ, anasema nikikam huko kwa karate, nikikam huko na karate yangu nitawanyorosha muite reke. Karis, kuja, kuja. Hata hatutakupea wawili, tukukuhe ũmwe. Ama ni aje tumuhe ũmwe? O ũmwe tu. Eregwa si tumpatie jamaa mmoja tu. Haya, sasa tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tukinyitana nao tunaweza enda the other side tu tuweze kuongea mawili matatu na our girls. Acha tuwasalimie tu. Hi. Hi. Usinichape. Coaches, unaweza simama the other side. Usinichape. Introduce yourselves. My name is Elegwa Jaruha. About karate? Yeah. Nimekuwa Experience ulianza lini? So far una feel aje? Wewe unachapa boyfriend yako ama such things, eh? Okay. So my name is Elegwa Jaruha. I've been doing karate kutoka last year. Till last year January hadi wa leo. Unaanza from beginner belt near white. This level niko the third rank, right? Purple belt. Hopefully this month we'll be going to the green belt, the next rank. So what I can say about karate according to my experience, inatoa uoga. Unajua women tunajulikana kama watu inferior, and then depending on how you've been raised una feel weak and then you feel always jidefend, but karate ina boost self esteem yako and then you can easily go anywhere anytime, provided you're on the right ground, you're not doing any mistake. Unajua vita ikitokea si wewe utaumia definitely. Oh, my friend. My God. Haya, Purity Maina. Karate wambirie rĩ? Experience yaku ĩna mĩaka igana na so far competition ta cigana ũthiĩte na ũrenda gũkinya ha even nja wa bũrũri? Oh, okay. Njĩtagwo Purity Maina. Karate ndambĩrĩirie mwaka wa 2017 August. Ĩyo nĩ mĩaka ta 3 ya. Thaa ici nginyĩte purple belt. Nĩ thiĩte competition ya mathako ma tournament na ngacinda. Ha mũcibi ndĩrenda gũkinya black belt, no ti ĩmwe nginya 10, 10 black belt. Wanekora ina situation ĩyo mũndũ nĩ akũhĩtĩirie? Ĩĩ, nĩ ndĩrahũrwo nĩgetha njoke gũka kũjoin mũthako ũyũ rĩ, nĩ ndĩrahũrwo nĩ anake. Ĩĩ, ndio nikaamua never ever aitawai. Na after umeanza kutrain ushaijipata maybe uko kwa vita nini nini lazima? Oh. Actually tulikuwa tunashuka kwa lift in some certain mall, then wakatu attack. Funny enough tulikuwa two ladies, but the other one didn't know karate, but at least angejidefend here and there. Oh, okay. Sasa there were six men, so you can imagine it was rough, but the fact that I can, unajua when you are ukirusha punch uko ready pia wewe kukula moja, mbili, tatu. Oh, okay. But as with time ukipigwa pigwa hapa na pale, hautapigwa upige nduru kama msichana, unakuwa umeharden. Interesting. Coaches, uko na class ya wanafunzi wangapi hivi na labda your future dreams, unataka your class to ikuwe na like how many students? How is your future as Kenpo? Right now niko na about 100 members. Na ningependa igrow bado, ikuwe more like 500. And so Yes. kwa sababu it's a good skill, it's something that is good. Inasaidia hata kiafya, and if we pass it down kwa hao watu wengine, tunakuwa inasaidia hiyo health, bone strengthening, joints, shape. Umesikia akisema confidence. Yes. Vitu mingi, hata kwa shule, wanafunzi, concentration, discipline. So ni kitu yenye tunaona kama inaweza kufikia watu, hata ikiwezekana watu wote, inaweza kuwa vizuri, kwa sababu hata ukiwa trained uko na discipline, nikiwa trained niko na discipline, Ako na ni kila ngumu sana mimi kuvamia, na wewe ni ngumu pia kunivamia, kwa sababu unajua hata mimi niko na hiyo skill. Na by the way inalipa. Eh, Inalipa, imeanza kulipa. This skill. Imeanza ama imeanza kulipa by the way, coach? Au msijibu. Imeanza. Imeanza kulipa, lakini kidogo kidogo. But as you know, kitu inachukua muda. Anything lazima it takes time to build up, and you have to be patient enough, and then from there you'll get the fruits. Naam. Yeah. Haya, wacha nichukue feedback kidogo alafu mtanifunza just one thing, yeah? Nyi wawili, yeah? Okay. Mdiscuss chenye mtanifunza. Just one thing, yeah? Haya, gĩtome tũthome imwe cia ndũmĩrĩri iria wakorwo ũgĩtũtũmĩra mũrĩrĩ wa Kameme TV kwa ndagĩka ĩmwe tu, na ndĩrakĩona atĩ harĩ kĩrĩ na andũ magĩtũtũmĩra. Ndakuona Bungus ũranjĩra gũthaka bano, we wathakaga bano mũno makĩria. Thank you, Bungus. Ningĩ ndakuona Kairetu, ũreĩta Kairetu watching, I was good in volleyball na bado inachezwa. Thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Ndona mũndũ ĩyo nĩ ngũthomete. Mũcai Haron, kũhũra bira, bira nĩyo ĩtagwo birũri. Yes, ĩni ndamĩtamũraga mũno. Ndakuona Mũcai, thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri icio. Lilian Lee, banya na kinya ũmũthĩ no tũthakaga na mũthee wakwa. Aya, my friend. Okay. Oh, by the way mwĩ nyũmba. Eunice Gĩthogori, ndakuona, ndathakaga wa ikabũ tũgatunyana na tũgaikia ngarabu-inĩ yaingĩra ũkahotana ngũru. Thank you mũno makĩria. Sparks David, ndakuona, ai ngĩcimũ gũthaka karate no anga gũikia mahiga na banda karate nĩ gũtuoera. Aca, naona vyenye iko nani. Hassan, thank you. Long jump updates were presented in Nyahururu. Thank you. We warugaga kana wekaga kindu twitaga long jump. Thank you muno Kagenyi Mali Mali onawe kuma kuria Ndaragwa na undu wa riboti yaku. Thank you ni undu wa inyuĩ mwakorwo mũgĩtũma riboti cianyu mũno makĩria. Coaches, tukimalizia, your last word. My last word Yes. ni kuambia those people who may not be living an active life to get out and live an active life, not necessarily kufanya karate, but any mchezo yenye at least inafanya is in a form of exercise, kwa sababu itafanya itaboost afya yako and it'll make you live long, na itakuondolea magonjwa zingine mingi, lifestyle diseases. Haya. That is- Thank you. Muno. Na Wednesdays tunakuanga na workout, so one day utanipea wanafunzi wakuja, we do the workout karate way. Si ndio? Haya, the whole day. Thank you muno, Purity, nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Thank One you. word for the girls. Airĩtu othe me kũu nja moke mefunze merute ũhoro wa self defense, nĩgetha andũ matige, athuri especially, matige gũcoka kumamenyera, please. Oh, kĩmenyerano gĩtige. Kĩmenyerano Oya, ũrauga gĩtige. tũhũrwo. Ĩhĩ, nĩ kuga ndiraiga mũhũrwo, ndiraiga kĩmenyerano gĩthire. Elego, karate as a sport. Unaona ikikusaidia in future? Just one word. Fitness, good health, that is guaranteed because every day I'm practicing, so sitawahi kuwa mgonjwa, yeah. Thank you so much. Na rĩu mwĩrori wa Kameme TV nĩ twarĩkia. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuũ. No tũtanarĩkia, mnanifunza gani? We, twarĩkania, no rĩu thaa ici nĩ ngũkorwo ngĩbundithio kaũndũ. Thank you mũno, mwĩrori wa Kameme TV. Sasa nitafanya nini? Kuna We moja street oh, sawa. Kuna moja mtu anaweza grab wrist kwa street akikutana na wewe, probably anataka kugrab achukue simu. So akikugrab, this is what I'll do. Just grab me. You'll grab my wrist slowly. Oh. Just Sawa, sawa, tu usiachilie grip, usiachilie tighter. Then una lock. Mwiroreri. So unafanya shoulder lock, unamdisable, unaweza hata muangusha chini. Oh. Eh. Then you honestly get away from the Ichi- Aya, mwĩ street-inĩ mũndũ no oke agũikie ũguo akũsukume hivo. Yes. Ũkaũnjikie. Wagĩrĩirwo nĩ Oh, kweheria kweheria Tena. hivo ũgũthe kanua ainama ũgũthe balls, eh? Ball kick huku. Kwa heri.